tunasema asante na sifa tunampatia Mungu ni tondu ni atuikite magegania turari na wikendi dayu ni atwarahura ni atuhe kiumia kieru ona ningi mweri ni akoretwo hamwe na ithuĩ thikũ 31 irekete guko igicoka thutha witu tugacokeria Ngai ngatho Riu twi hakuhĩ kuingira mweri wa kanana ni kuga riu turorete the other half ya kurekereria mwaka na Ngai akoretwo oro hamwe na ithuĩ kuma riria twakiuganĩire happy new year riu tuthiĩte oro guthie na gikeno muno makiria weekend yaku irahanaga atia ni urathire kanitha ni warahuka oro wega reke twaranirie hamwe nawe na nigetha tukimenya uria maundu magitarie rucini rwa umuthi ngakunyita ogeni muno makeria. It's July 31st 2023 muthenya wa mwambĩrĩrio hari kiumia no muthenya wa mwisho hari mweri na ngagĩtĩka muno makeria ni njĩtagwo Muthoni wa Wambugu-Nyarari rucini rwa umuthi thĩinĩ wa tabarĩra ya Igaguriro gũkũ nakuo nĩ kwa Muthingi TV nayo ceceni ĩno ĩkahunja kũhunja na ithuĩ tugaga tũrĩ kĩhumo gĩa gũtherema tukimemerekia na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe tumemerekagĩria ceceni-inĩ citũ iria irĩ thĩinĩ wa Lavington mũciĩ mũnene wa Nairobi County number 47 no wananirie hamwe nani kuhitukira page yakwa na niyo Muthoni wa Wambugu-Nyarari hiuka kuria mwena wa page ito ya Facebook @Muthingi TV na ninge no kurokera tabarira citu ciothe kuhitukira YouTube ito Muthingi TV na nigetha tugitwarane hamwe nawe o wega ngakwamukira oro ringi na rucine rwa muthi ari kiumia kieru mwihoko wakwa ni ati ni uragithire kanitha ni rakihanaga wega ni urakorire na ihinda ria kuhuruka na guikiria ona kinyagia gukorwo ugika meditation ugagiciria na nigetha hindi ria twaingira thiini wa kiumia kieru ugagikiambia na nditi ni kiumia gigukorwo na maundu maingi ni gigukorwo gikidetermine mweri waku wa kanana ukuoya atia na ni tukuingira hatari guoya ni tondu mweri wa kanana maita maria maingi ndugikorwo na maundu mega no ithuĩ witu tukuambira wega na tukuamba thiini wa kiugo kia Jehova nigetha tukiwambia twina ugitiri wa Ngai na njĩra ĩmwe ya gũkenia Ngai ni kumugoca na tukumugoca na ibuku ria Thaburi 95 Psalms 95 kamuhari ga keri na ga gatatu kiugo kia Ngai kirauga atia ni tukinye ũthiũ-inĩ wake twina ngatho ni tumwanĩrĩre na gĩkeno tukiinaga nyĩmbo cia Thaburi ni gukorwo Jehova ni Mũrungu mũnene na ni muthamaki munene ukirite Ngai ciothe ibuku riri rucini rwa umuthi ria Ngai riratwira uhoro wigimainie na kwihoka Ngai na kumuinira na ikiri njira imwe ya kumukenia ni tondu Ngai augite ariaga ugoci koguo rucini rwa umuthi tukwambiriria kiumia na gukungwira na kugoca ritwa ria Jehova ni kuigaine gukorwo agitugiririria bara ciothe kumugoca tukumwita tukumukaira kumwambararia kumwira Ngai ni wagiriire kumucokeria ngatho kumuinira nyimbo ici cia Thaburi iria Daudi amuinagira maita kwa maita ici ni cigaine hari gutwambira mweri uyu turaingira muthenya wa rucio ona tukimucokagiria ngatho ni mweri uyu urikitie kuhituka uyu turatiriha muthenya wa umuthi koguo Thaburi 95 tukauga ni tukinye uthiũ-inĩ wake twina ngatho reke tuthie mbere-inĩ yake twina ngatho hindi ĩrĩa twathie mbere-inĩ ya Ngai ni aturoraga tuoka na njĩra ihana atia ni twathie na kwĩgũtha gĩthũri ni twathie twĩnyihitie rucini rwa umuthi turomĩrĩrio tuthie twĩhũirie ngatho rĩrĩa Ngai arora mothiũ maitũ ona maihũire ngatho ni kuga ati ni maundu magikoretwo mari mega aca maundu no magikoretwo mari maritu ndiũĩ wokĩra hana atia ndiũĩ nĩkĩ kĩu kĩratũma ngoro yaku igane no macio mothe ambe maike umaikia muhuko no uthiũ-inĩ wa Ngai wina ngatho iyo imetosha tu o Ngai gukurora uguo na kwehereria githina kĩrĩa wina kĩo tondu maita maria maingi ni maria twĩgwatagia ukuga Ngai rĩu ngukugoca atia twĩciragia maita maria maingi ni kwĩra Ngai ni wagĩrĩire ni mawĩko maria twĩkĩire manene aca ona ũndũ ũcio ũrahitukĩra wewe kitu ya kwanza thie mbere-inĩ ya Ngai wina ngatho despite kĩrĩa ũragerera na ũmwanĩrĩra na gĩkeno tukĩinaga nyĩmbo cia Thaburi gukorwo Jehova ni Mũrungu munene tutiramuinira ni undu wake kana ki ni tondu ni tutamburite ritwa riake na ndirona nie hari Ngai ingi ngikorwo ngiinamirira rucini rwa umuthi koguo Thaburi irauga turamucokeria ngatho ni tondu ni tutamburite ati niwe Mũrungu munene iyo ni kusema kuwa hatire gakai kangi wigiire handu hatire mbeca urakorwo gitamburukia handu kana kwambararia hatire icoka ona kana andu anyu wigite handu tari Ngai turamucokeria ngatho tukimwanagirira na gikeno tukiinaga nyimbo cia Thaburi ni gukorwo Jehova ni Mũrungu munene yeye ndiye above all hatire mundu ungi we niwe munene na nikio gitumi turamwambararia ti ati ni gukorwo ni urarĩire
ati ni gukorwo nduri na wira ati ni gukorwo ni muhitanetie na andu anyu ona kana arataku kana ni utiriketwo kana ringi no bururi ndwathira kwagiriire aca turamucokeria ngatho ni gukorwo ni Murungu munene na ni muthamaki munene ukirite ngai ciothe wamenya uguo na watambura uguo na watambura ngai uria turagoca ni ugukorwo githie mbere-ini yake na ngatho ici turaririria rucini rwa muthe utakurora uria maundu maikaire Jehova twahoya tu okugwa nyarire-ini ciaku twahoya guka uthini waku tuihoirie ngatho ni meine citu kanwa-ini gaitu tunwa-ini twitu tuihuirwo negekeno ona gukwambararia ni tondu ni watwira ati gitumi kinene turakwambararia ni gukorwo hatire ngai ungi tawe wewe tu ndio tunatambua na tugacokeria ngai ngatho ucio niwe twihokete tabarira Igaguriro niwe twihokete nie ndita Muthoni niwe ngai uria ndihokete nawe wita hau mwiroreri witu niwe wihokete na ngikoni rona hari gitumi gia kwaga gukwimuhoka mwihoke ni tondu nowe ngai ukirite ngai ciothe thoma thaburi 95 kama hari gakeri na gagatatu ngai arotwika kiambiriria kia wiki ino kiambiriria kia mweri uria twaingira rucio ni tondu atwikite niwe kirikiriro kia mweri uria twarikia muthenya wa umuthi tukira bye bye mweri wa July. It has been an amazing month despite gukona morito no turauga ni amazing ni tondu tukiri muoyo gutie kindu kia goro ngiko kiheo tiga muoyo rucini rwa muthi twacokia ngatho na ni ngatho muno Rose Pastor Rose ni gucia kiugo kiu rucini rwa umuthi ni ndirari kanitha muthenya wa ira Church of Revelation God's Power Ministry kuria kafiria wa ithaka atwaye thomithio maundu mega muno makiria kiugo giakwa kana kiugo kia muthenya wa ira kirari ngai weapons iria atuheaga wa mbere ni gucokia ngatho praise and worship ni turafundithirio wega muno wendi urafundithirio atia no kuringana kuria guothe urafundithirio ciugo kana kiugo kia ngai ni kiugo gikoragwo na muoyo na ni gituteithagia ngai arogocwo arokorwo hamwe na ithwe arotutirira githithi giatha arotuma maundu maitu mothe magirire maria turageririe July maroneka ta marema ngai arotuhe hinya mweru wa kumeka mweri-ini uyu turaingira wa kanana na ritwa ria ngai rogocwo maria turaremirwo gwika kiumia kihituku ngai arotuma tumeke wiki-ini ino ni tondu ni mwagiriru na ni mwega hindi-ini ciothe aciari aitu mami aitu baba aitu ciana citu arata aitu aria tuciaranirwo nao arata aitu atongoria aitu ngai wa moya mugitire maundu-ini manyu mothe arotwarana hamwe na inyue kiumia-ini giki giothe aronjika wega otorio nawe agugwika wega thiini wa ritwa ria Jesu tukauga amen na ni ngatho muno makiria kiuma kiugo kiega rucini rwa umuthi ria gucokeria ngai ngatho tukiingira kiumia kieru na ngatho reke nimi citu cigoce Jehova ni tondu ni atwikite magegania Muthoni wa Wambugu tabarira ni Igaguriro tugicenjia ngia na nigetha tuingire ikereka riu ringi ni gukorwo na mutongoria gwitwo Moses Mwai na Faris Mwangi tucemanagia nao maita maria maingi muthenya wa mwambiririo tukimurika uria bururi ugitarie na ndirona hari maundu maingi muno magukorwo makieririria maria mari ngatheti-ini cito akiri mwisho wa mweri akiri mwambiririo wa wiki The Daily Nation iri na Dear Sugar ni irua turandikira cukari but despite kuwita Dear Sugar ngatheti rauga a bitter taste cukari ufati gukorwo na cukari koguo ndirona controversy as much as ufati gukorwo kiongerera mucamo cai-ini no ngatheti kauga right now it's a bitter taste no bitter taste ino yumanite na ni thogora wa cukari gukorwo kiongererwo na gikiro kiguru muno makiria tukumurika ngatheti ya The Daily Nation irwa kuri cukari our Dear Sugar. Gatheti ya The Standard irauga Hustlers agenda takes backseat as talks began. Turonire igeria ria atongoria aya eri mundu gwitwo president wa ihinda riri mundu mucagure president wa bururi wa gatano Dagitari William Samoei Ruto ro hamwe na mutongoria wa mung'ethaniro na ningi no yotongoretie mwaho wa Azimio igeria ria gukorwo makiunanira njung'wa na kwaraniria kuria mwena wa gicua-ini no gatheti ikauga ni gukirwo na maundu marakioneka makiyumiria kuma nagia na igeria riu aya eri makiaga gukorwo matakiri na uiguithanio kamilifu na macio ni tukumurika ningi horo wigie Hustler gukorwo akioneka hihi ahatiriirio o makiria na ni kumanagia na Finance Act andu makigwa urugari wa mendikithia maya ona magoti gukorwo magikiongerera tukumurika ngatheti ici gukorwo ngicithirania hamwe na atongoria cio ndakwira Moses Mwai oro hamwe na Faris Mwangi ni ngatho muno makiria ni unyitaniri wanyu ona nyu murathi na mbere na kunyandikira message rucini rwa umuthi mukinjiraga happy birthday Muthoni thank you so much ngai wa moyo amurathime nie no ngai ndiragocera
ndiragoca ni kuhe mihomo rucini rwa umuthi. Ndona Gladys Joki akenjira good morning Muthoni, reke thome ndumiriri ciganona na nigetha ngorwo ngiingira thiini wa ikereka ria kumurika ngatheti araniria hamwe na ithui Facebook, Twitter, YouTube, Muthingi TV. Nayo namba itu ya SMS iria ukorwo ukihuthira uhuthira kuria mwena wa WhatsApp ni 0794 442 544 0794 442 544. Ni ngatho muno Gladys Joki, ni murata wakwa kuma kuria Uthiro na ngeithiria kana gaku gagwitwo Shiko rucini rwega. Kari Steve arauga Ruiru bypass tuko pamoja, Katambe Kutamba good morning to you too. Munio waga yuni Jathaini arauga good morning. Haya, good morning to you too kuma kuria Gatondo North, asante sana wakiuga twe mitambo-ini muno. Ruben Wambua, ni ngatho muno makiria ndona message yaku ukiuga ni warahuka hamwe na ithwe tafarira ya Igaguriro Wangari Wagathi good morning, you look amazing. Ni ndirona uthakarite muno makiria Wangari, I wish you a blessed week. Simon Sirokam, asante sana, I wish you a blessed day. John Kinyozi wa Mastorm, ni ngatho muno makiria we mitambo-ini kuria mwana wa WhatsApp kethome message ciganona na nigetha tugitwarane wega muno makiria. We have a WhatsApp fan group na niyo ndiraingira o riu inyuothe reke ndimutambure rucini rwa umuthi tukire hamwe na inywe. Ndironika Roy Peter, happy birthday Muthoni, good morning and a blessed week ahead, also a blessed month. Asante sana Thuita wawa Goiga kuona ukiuga we mitambo-ini muno Karoi Peter, asante sana, God bless you. Ndirona mundu gwitwo Thuita wawa Goiga gicokia ngatho. Dr. Hook, good morning, uhoro waku ni warahuka wega we kuria mwena wa Kikuyu, asante sana. Mary Shicks wa kuria Thika, ni ngatho muno makiria. Nick Motito, asante sana. Sammy Keyboard, Sammy the Psalmist, asante. Susan Wabogo wa Golden Green Properties Limited, good morning and say hi to Bernard, na ni ngatho muno makiria. Wadera wa Keyboard, ni ngatho, asante sana gukorwo hamwe twina inywe mitambo-ini rucini rwa umuthi. Nigukorwo ngithie na mbere guthoma messages o uria turagicithoma, na ni ngatho thie na mbere kwaraniria hamwe nani Muthoni wa Wambugu-Nyarari kuria mwena wa Facebook oro hamwe na Muthingi TV. Na ni ngatho muno makiria. Charity Kiabuthi, ni ndona message yaku ngeithiria VC wa Presbyterian University of East Africa Professor Wangari Mwai no kimura nitumwendete muno ni wira mwega muraruta, Ngai wa amurathime. Tekla, asante. Dan Kanyere, ni guthoma message na nyinge muno makiria Fire Media no gwa kahinda gaka tukiingira ikereka-ini ria kumurika ngatheti. Reke tuingire na mawoni ma Akenya kumanagia na atongoria aya eri aria ndaguthomera headlines cia ngatheti ya The Daily Nation oro hamwe na The Standard. Raila Odinga na William Samoei Ruto the president the fifth aya gukwa makigeria kunanira njungwa no miario no yeri ikoneka itagukinyanira na ukinyaniru uria wagiriire. Reke tuone riu mawoni ma Akenya tugicokereria tumurike ngatheti cito The Daily Nation and The Standard. It is 31st of July. For the peace of Kenya to be there, Raila has to be there because he's part and parcel. When we went to the last elections, you also had a very large percentage of Kenyans. Obasanjo can tie these two men together and then agree on how we share these positions in the government. We are not going for bei ya maisha. We are now going for power. Itatusaidia maybe kama vitu zitakuwa zimeteremshwa chini bei ya vitu, lakini kama wataongea na vitu bado zikuwe tu vile bado vile ziko, hatutakuwa tumesaidika. Anatutetea na still bado anajitetea yeye mwenyewe, anacheza side zote vile. Itakuwa mzuri juu pia hii maandamano inatumiza sio wengine, juu unapata kuna sisi wengine tunafanya kazi za hapa na pale, si kazi zenye za ofisi, unaona. So hii maandamano kikuja na tuharibia kazi, atupati chakula. Mimi naona Raila kivyangu, Raila ajiongelea vitu zake, si atetee wananchi. Raila asiende huko ajipendekeza yeye mwenyewe, aende huko na aseme kinyalikuwa anasema watu rudi kwa barabara. Hiyo kinyalikuwa na aseme hiyo kitu na itendeke hivyo, isikuwe ameenda handshake alafu sisi mwenyewe tusaulike kama wananchi. Mmoja watu wengine tuseme hata Raila yenye mwenyewe aumii,
Sasa ni sisi wananchi wa kawaida ndio tunaumia. So ingekuwa vizuri waongee, wapate vile wanaweza tatua hizo mashida. Kama ni kurudisha bei ya bidhaa chini, watu wasikie poa. Hawa jamaa hawezi kutusaidia. Wao wanapanga plani zao peke yao. Kwa hivyo mimi naona hata maandamano yenyewe haihusu hali ya maisha. Kwa sababu kama ni hali ya maisha, ilikuwa imeanza kitambo, hata ingeanza last year. Sio handshake per se, lakini tuseme kwa siasa, kila mtu ako kwa siasa kutafuta power. Na power sio ya mtu. Kwa hivyo wakikubaliana apate power kidogo na Kenya iendelee mzuri, hakuna shida. Mimi nakuanga mlengo wa Azimio. But kwa saa hii mahali imefika, naonelea ni vizuri Raila na the president wakae chini waone vile wataendesha the country. Kwa sababu I think kuna ile kitu the opposition side Raila anaweza fanya yenye pia the government hawezi fanya, cause I think kila mtu akona kuna ile kitu mtu anaweza fanya professionally than the other. So it's good they sit down and talk. Kinaona sana anatetea mwananchi, anatetea uchumi, na pia unaona kama tukiangalia president wamekuwa all through we've been following, wamekuwa kwa chama kimoja. So ni vizuri pia wakae chini wasikizane, kama kuna differences wakae pamoja, ndio kila mtu apate kitu yake. Kila mtu, even us, everybody want to be employed. Pia baba pia anataka pia kazi pia, na watu wake pia wanataka kazi. Baba atatetea wananchi. That one I know, cause ukiangalia historia, he has liberated Kenya from far. So I know he's going to stand with the citizens. Negatho ni twacokereria tukimurika ngatheti rucini rwa umuthi na ici ndauga tugoitherania hamwe na atongoria tukiendete muno aya tunanagira njongwa muthenya wa mwambiririo tukambira kiumia na tugakeria wega muno makiria ndereti twakiri nayo kiumia kihituku ni yakihunjire na githio kunene na ngikiamukira mawoni mega muno kuri atongoria matiganite na tugikirunga bururi na aria mangithikiririe ndereti yo ni njega na tugacokia ngatho ni nyitaniri wanyu. Obasanjo arari bururi-ini wa Kenya na macio ni tukumurika tugikimurika uhoro wigie bururi witu, no aria marikia uko makingira studio itu ni mundu gwitwa Moses Mwai na Faris Mwagi. Ona ni maingira studio uria Obasanjo arakiri bururi wa Kenya araingira kuo agigetha kihonia na ithuĩ twaingira twethe kihonia. Karibuni sana. Asante. Kwihoka ni mwake na weekend njega. Reke twambe tugeithio ni mundu gwitwa Mr Mwai tugioka mwena wa Faris na nigetha tumurike ngatheti rucini rwa umuthi. Nikuithia mwerereri wa Muthoni TV rucini rwega. Ndimwira karibu sana tugethatha wa magatheti na ngeithie father in law kuria Kirogoya na andu acio me kuria 40s turenda umuthi na kerika baria na ihenya. Andu acio a 40s hospital marageria kuruta wira mwega na twagikoo na weekend njega kuma twatigana. Okay. Twagithire kuria Baru kuria Murang'a na twathiete kuria twana IGM kuria Buruburu Girls. Ila twagicoka turaingira kanitha twagicokeria Ngai ngatho. Okay. Twanyitana na andu a Charity Champion Foundation tugiciria o wagiriru wa guteithia ciana na tukenete ni gukorwo tukinyitana na andu acio. Okay. Wow, ni wega. Baru agastige kaga Faris. Baru ndi sifatie kurirwo hau na igathira. Ndio wega Baru. Na nikio Muthoni obire moko maya meri. Ndio wamenyita uguo. Hari kaundu yukagira haha uguo. Ego kae kingeka. Ndio ona amiona hari ore koragwo metametete. No ore kiruga o hari ni ukionaga uhoro ucio wakiagira. Oh yes. Wapere twambe tucokie ngatho tondu wa Muthoni tondu tukinyithia mahinda-ini maya twagiko twina ugima ucio wa mwiri. Weekend yakiri njega twakiri kuria matura-ini no kiugo twakiri kuria Murang'a kuria Kamuiru niko turanyitanira na andu itura hari gikurubu tukona kio kia uhoro wa Boy Child tugithia gwicera matura kiona andu amari kuu na aciari na uhoro ucio wagikorwo kiri mwega muno twagicokeria Ngai ngatho muno. Twatindire wega muno kuria Kamuiru na andu nao ni itura ni maretekirite kuumiria muno
na njere na njahira kire nyinge muno okay andu ni magutanuka wega muno ucoke ukimenya kimera ni hindi turakigetha kuria mucii na andu ni makionire nginya ona uria tukirimite tugombe ku horo ucio agiuka wega makanitha-ini marakirio mega turakihunjirio na horo ucio twacokeria Ngai ngatho tondu ucio naguo ni horo ucio wetagwo hope ya kuhengeria andu hope na maundu macio maragithi wega ndirikanie aciari ni hindi ciana iretha guthi gwika igerio kuri magoko makiambiriria tumendere maundu mega uthomi mwega na uhituku mwega wa igerio tondu no me ni gatwikire ga CBC practicals ni cia kingihira muno riu ndaigua ngirwanga ni marendwa ngakamutu gakiria gagithii niguo moni uhoro wa kuruga gakima karia na ndiu kana no komaruga magakiria na ithuĩ kwĩrĩ twarugaga kima kauwe niguo turore kana kaheu wanyita uguo kanini ugaikara ruthingo-inĩ nĩ mwakorĩirio horo ũcio ona kagwa rĩo kamenya nĩ gĩakua nĩguo njama tũtwekaga ũguo ĩrĩa yakimanagio na nyeni na waru na kĩ ĩyo ngũnja gũtũ no nĩ harĩ gakima gaka gakima wagũthithio ũguo rĩ ona kenyitĩrĩra rĩ kamenya nĩ gatigĩtie ona kagũtha kagwa rĩ nyamũ ta igũrũ ũhoro ndũkĩrĩ mwega tũgagĩthiĩ na mbere nĩguo thank you karibu sana tũke na kũnyitanĩra hamwe na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩnjũĩ ngathĩti nĩ tũgũgĩcithĩrania ũrĩa igĩbatiĩ na nĩ ndagĩkena kũigua mũrakĩrĩ na wikendi njega ona niĩ yakwa ndĩrarĩ njũru ndarahũka wega ĩni mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tarĩki 31 tũkĩinĩkĩrĩria mweri ũkoretwo arĩ mweri ũkĩrĩ na maũndũ ũkoretwo mweri wa Finance Act na nĩ mũrakĩonirio ũrĩa kũragĩthire na macio nĩ mamwe marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩthoma messages Akenya magĩtwandĩkĩra na woni wao nĩ ũrĩkũ wĩgĩmainie na maũndũ marĩa makĩrĩ ngathĩti-inĩ reke nambe hutie the headlines. Gatheti ya The Daily Nation irauga Dear Sugar ikauga riu ni bitter taste shukari niguo nguona controversy ugifatie kuongerera mucamo kahua kanyu mungigikunda kari na mucamo ukimeruka haha no ukiuma muhuko mbeca icio ri hau niho bitter taste irokira. Gatheti ikauga buying sugar is now leaving a bitter taste in the mouths of Kenyans as prices of the sweetener have hit a record high. But in a twin blow, the prices are set to rise even further in the coming days after the government introduced excise duty on sugar imports and temporarily suspended local milling. Sukari thaici uredio kilo emwe 225 to 250. Udogoto Moses the 260 depending na ka brand karia mundu akihuthagira na kilo igere kauma 460 to 490. Wani waku ni ũrĩkũ? That is 500. Matano. Rĩu gwĩciria nĩ hingo matokeo maraumĩra marĩa mũronaga andũ makĩrũrũngana tũgakĩrwo kũrũrũngana tiguo ũgũtũma mũtũrĩre ũthiĩ thĩ no rĩu gwĩciria hit nĩ yambĩtie kũngĩtuĩka ngathĩti front kiugo kĩa mbere nĩ gwĩta cukari mũrata mwega rĩ so ya customer nĩ tũkuona andũ nĩ manjĩtie inegene njikarĩte thĩ hwaĩ ngĩrora news ndĩronire thigari irehete thĩna mũingĩ mũno tondũ marauga mũcara wao arĩa maheagwo 69 ũrarengirwo 3,900 tũkirakĩrĩte ũguo ndaigua arimũ maugĩrĩria ngwĩciria rĩu nĩ hingo twakinya harĩa heragwo tũrathũraga hakinye na no aigua tũrauga mũtũrĩre wĩ igũrũ tũtambĩte kũingĩra kwa kũrĩha igoti rĩu igoti nĩ twanjia kũrĩha koguo institution tofauti irorete kuoya mathĩgĩ nĩ kwagĩrĩire gũkorwo na gacĩra kega ga kũiguithia andũ aya gũgũthiĩ atĩa no ti kuga mbiri wĩhũtũke no nĩ twakĩonia nĩ rakĩrĩwe thiĩ na mbere no ũkĩo mũtata nĩ agĩcokire igoti tũtuĩka nĩ tũkũiguo no kwĩna thĩna kwĩ mbere itũ tũgĩcoka tũrore ono tũgĩcoka headline ya ngathĩti ya Standard ĩrari ũhoro wa hustler mabataro mao maigĩtwo pending maigĩtwo thutha tũronire mũtongoria wa bũrũri makĩaranĩria na mũtongoria wa mũng'ethanĩro na marakĩaria marauga nĩ mekwarĩrĩria no tũracoka tũraigua ũhoro wa mũtũrĩre gũkorwo wĩ igũrũ cost of living gũikũrũka maraugire ndũkũheo kipaumbele ũrĩa opposition ĩrendaga kũheana kipaumbele marauga wĩ agenda-inĩ wĩ kĩrĩa-inĩ kĩao nĩ mathondekete ũrĩa megũikũrũkia mũtũrĩre
na nĩ kwamba gũthiĩ mũgũnda. But this is emergency. Tũngĩka atĩa nĩgetha tũkorwo tũkĩamba gũikũrũkia mũtũrĩre? Nĩ twambe tũrore mwananchi ũrĩa wa kawaida ũrĩa ũrathũkũma hand to mouth, twĩcirie ũrĩa gũikũrũkĩria kĩrĩa tũmagĩra na ihenya. Twĩna thĩna mũingĩ mũno kũngĩtuĩka mĩario tũkwaria ũrĩa ĩhana thaa ici, atĩ mũraria nĩ mũgũcoka tũcemanie twarie, mũgacoka mũka-announce mbere ya mũingĩ mũkĩregana na maũndũ marĩa twagĩrĩire kwamba kwarĩrĩria. Twendaga kwamba kũigua makĩarĩria ũhoro wa mũtũrĩre ũrĩa ũhuana, no nĩtũraiguire matikwamba gwĩkĩra ũhoro ũcio kipaumbele. Na ndagĩka nini mũtongoria wa mbunge ya bũrũri Kimani Ichung'wa release kĩrĩa mekwarĩrĩria, nĩtũronire opposition nayo yaumĩra na ihenya mũno, ĩrakarĩte arauga ũguo tiguo marabangĩte. Tũrona mũtongoria wa bũrũri nake nĩathiĩ kũrĩa kanitha-inĩ nĩaria, atongoria aingĩ marabuatana kũhinyĩrĩria gũtũmĩra gĩthũri, na tũkoretwo tũkiuga twenda gũthiĩ na mbere nĩtũtige gũtũmĩra gĩthũri, reke tũiguane, reke gwatuĩka nĩ gũikara thĩ maraikara thĩ, matige gũikara kĩng'ang'a-inĩ kwanĩrĩra ũrĩa mũrathiĩ gwĩka. Thiĩ mũikare thĩ mũiguithanie mũke mũtwĩre ũrĩa mwaiguana, no kĩrĩa tũngĩhoya nĩ mekĩre kipaumbele ũhoro wa mũtũrĩre wĩikaikũrũkia igũrũ ũgwe na thĩ. Na nĩyo ndĩrona gũkĩrĩkana high cost of living must be on the table. Iyo nĩyo ĩra-insistirwo mũno harĩa nĩ atongoria aya marakĩenda gũkorwo makiunanĩra Njung'wa na mwena wa thirikari. Nĩ tũgũcokereria tũmũrĩke ũhoro ũcio na kinyi, na ngakĩrigwo nĩkĩ gas ĩtararĩrĩrio. Gas nĩ ĩgwĩte no ngathĩti ndirĩ ndaciona. Nĩũke mwena waku Faris. Maũndũ marĩa marĩ kuo bũrũri-inĩ ũyũ nĩ maũndũ marĩ na kĩriga, na nĩ maũndũ mangĩmakia o mũndũ wothe ũrakorwo bũrũri-inĩ ũyũ witũ, tondũ thirikari ĩno platform nene mũno yarĩ nayo nĩ ũhoro wa mũtũrĩre nĩ ũthire igũrũ mũno, na magĩkĩaria maũndũ maingĩ, na nĩ mandĩkĩte nginya thĩinĩ wa manifesto yao. Na hĩndĩ ĩyo mũkenya wa kawaida rĩ, meciria-inĩ make rĩ, akĩona tarĩ guo hĩndĩ thirikari yoka gũka gwĩka atĩa, yoka kũmũteithia. No thutha-inĩ mũtheri rĩ, maũndũ macio magagĩkorwo tiguo makĩhana. Tuge atĩrĩrĩ, thirikari nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ mũno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩka. Wa mbere nĩ ĩkoragwo na maũndũ marĩa tugaga ma emergency ma ihenya, tũrĩ tugaga short term marĩa mangĩkwo na long term. Ũhoro wa irio rĩ, ũhoro wa irio nĩ ũhoro wa emergency, na ndikũmenya andũ aya marĩ thirikari-inĩ meciria marĩa marĩ namo, tondũ hĩndĩ ĩyo kũigua andũ nĩ mahũtire kana nĩ makua, kana nĩ maraga gũthiĩ cukuru, kana mũndũ ndarona a meal a day kana liver loan at twice. Kaigua kwĩna mwana ũraikarire mũciari family thikũ ithatũ matarĩ marĩa. Ũhoro ũcio no wĩtirwo ũhoro wa emergency. No andũ aya twĩ nao rĩ, maũndũ macio anga matikũmona na njĩra ĩyo kana matikũguũkwo, na kwĩciria ndarora andũ aya nginya mĩario nginya ũrĩa maregũthagũtha ithũri rĩ, nĩ ta andũ ahũnu, ti ta andũ marenda kũmenya mwananchi arĩa areka atĩa. Tondũ ta ũndũ athikĩrĩirie deputy president akĩaria mũndũ ũgĩtwo Legathĩ, ona mũndũ ũcio ũrĩa arehũra gĩthũri rĩ, atĩ ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũreka atĩa, macoka marĩga atĩ ithuĩ tũtingĩikara thĩ na opposition twarĩrĩrie ũhoro wa mũtũrĩre wa mũtũrĩre. Wakĩrigwo atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩngĩ thirikari ĩngĩkorwo kuo ĩreta thirikari ĩngĩkorwo ĩgĩkĩarĩria angĩkorwo ti maũndũ macio ma mwananchi wa kawaida. Harĩ kĩũria kĩyumĩririe mũno kiumia kĩhĩtũku, na gĩkĩ nĩ mũkũndeithia tũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria kana hihi nĩ tũrabatara atongoria kuma mabũrũri ma nanja gũka matũteithĩrĩrie kwagĩria thogora wa mũtũrĩre, kana harĩ agenda ĩhithanĩtie. Na rĩu nĩkĩo ona nĩ gũkoretwo rĩu na mathĩna macio ũcio makoretwo magĩũka, na maya mũno rĩ marareho nĩ ũhoro wa mũtũrĩre gũkorwo ũgĩthiĩ na igũrũ, na nĩkĩo ũrona rĩu opposition rĩ makoima na hinya mũno, na kĩrĩa kĩratũma one thirikari ĩkĩrehe thĩna nĩ tondũ makiuga matikwarĩria agenda ya mũtũrĩre rĩ wa irio na maũndũ marĩa mangĩ rĩ, tondũ mamenya hau nĩho mwananchi wa kawaida rĩkĩ arĩ, na nĩ marona ona moka marĩrĩria ũhoro wa irio rĩ cicoke thĩ rĩ, makona tarĩ opposition ĩreka atĩa ĩrasiko. No ũhoro ũrĩa wa mani atĩrĩrĩ, mwananchi ndangĩthiĩ na mbere na ng'aragu na twĩna thirikari tũreka atĩa. Rĩu akĩona atĩrĩrĩ, rĩu maũndũ macio nĩ tondũ akũrehe thĩna ũcio mũnene ũguo rĩ, na ũrugarĩ ũcio mũingĩ rĩ,
makaga kuiguana na nikoro na riu ni kuri na andu maroima nanja na turari na suruhu ni arokite makemuhitha haria makemuhithira macoka maroiga ati we tumiario no turakiarangirio ona hario mutongoria umwe ndaiguire akiuga atiriri ati kai mathi gwicaria mutumia okewithania arume matigwicaritie mundu rume riu ngwiciria toko ni ho basa jo aragiukiire tondu nake no akimenya ni president muhuruku na mu president wari na hinya muno kure Nigeria na no akana muthuri wikindirite na ni muthuri gukiaria agakeiguika ona maitho-ini ma dunia na guku gwitu Africa nikuo giciria riu ni akigeria gugiuka ni wakigeria kumarehe hamwe mahote gucira no uraigwa no marehura ki githuri no marehura ithuri haya reke tumurike horo uyu tondu no gitamburukitio hende imwe mungiathire mucii muheane 500 weraga ringi cucu wanyu nguraga cukari no yari na dopamine aria guraga cukari mutu thabuni ki no thaici niguo kurathie so it's no longer a joke wamura guraga cukari no kwa kugura haya last week sugar millers in Western and Nyanza region shut operations over an acute cane shortage. The country will now rely on Sony Sugar, Transmara Sugar, Sukari Industries and Kwale International Sugar Company Limited for sugar. Gazeti gathi na bereka uga Kenya is a net sugar importer, which means changes in global sugar prices directly impact prices locally. Ni ati atungika tondu undu uyu urahanika ori atondire kuria mwena wa Nyanza for a very long time. Mwena wa Western na Nyanza gukoretwo gugithondekwo iganda ici cikoretwo kuo andu makahanda igwa no ni turonire kwina shortage ya igwa tukimenya ni kuria kuhandagwo igwa na cukari ugakorwo gigithondekerwo tobe choke du hanini hau waria kana kubataire gukorwo na mutongoria wa kuiguithania uhoro wigi thogora wa muturire uhoro wa thogora wa muturire kiambire tucoke na haria thutha ngwiciria tukiambia nigetha kwambie mirurungano he maundu maria mokite nigetha mirurungano yuke ni mageretie ugikia miario andu maikare thi maranirie no ni kwaremire niguo wakinyire nginya mirurungano yanjie guthio na riu igithiete tugakigia na andu eri maraingira Kenya nigetha tuiguithania na no turaigua angi makihura githori gutiagirire ngwici riria twaingira miciini tuika mathano meke ro kimwati ya kumorania riria mungihitania na mutumia waku family-ini yaku ni muthia wakinya handu hangi ni mwacemania mwaiguithania na mwenderea no kungikinya undu ucio no warituha muno ni mwitaga outsider akaingira mwaranirie na ni horo tukinyite tondu thina uria twina guo ndurathira ona twaraniria twika nduguthira tungiuga maundu mau turaria ni twarikanire ni mukumeka tau horo wa muturire gutwikite ati tutikwariria na inywe tondu we manifesto-ini itu ni horo gukorwo ina thina muno tondu manifesto yo muthondekete muri inywe na yu twenda twaranirie tunyitanire nigetha tuhote kumiongerera hinya nigetha muturire ikuruke muge ati mwena wa ni mwandikite kwandika tiguo kuruta wira ucio na ikirona ukirehe thina nginya cukari ucio tugakorwo urimi wa cukari waigwa ni unanyiha muno right now ngiambata na gukugithuma na kuria kungi ni mekirire maundu mangi magakorwo ni mambete kuhinyiririo muno mbere-ini magate maigwa makanjia kuhanda bebe na indo ingi kugo igwa igakorwo cie nini ukona cukari uria wari kuo no ajetie ko import uga paka go mumia sugar kugo arimi makaga kanya muhekegwa magacenjia urimi wa igwa makanjia kurima bebe ona iganda iria igwa thirikari werari ko ni mageria guciekera muno guciekerera na magikira mbeca nyingi muno urakora ni cia thondekwo no matina kindu gia matina igo icio so tugakorwo cukari no wanyiha twagire uko tugiciria ndu wa na ihenya ni cukari uko importwo ucoke minister wa agriculture aigirire andu acio mateithie muno mahote gukorwo makirehwo igwa ciao aria mena cio nini nigetha acio macenjetie murimire wa igwa majie kurima igwa nigetha cukari tukorwo tukiwona but right ni ndu kuhanika na ihenya kweli but right now utanamba gwika uguo to ni emergency
twicirie ni kucukari unge import ona raithi tugicoka guthie mugunda ndungitwira turi ahotu utwira ni watwaria fertilizer na fertilizer tiwe irio turenda kiria gigukura tungigetira gikure ntuko tukwite ngoro na andu ni magukora makwite ucio wa kuria wa cukari na mundu gwitwa mwaini auga wega horo wigi ko import na ngakiona horo wigi ko import ona guo ni ukiariririo ni wa import uhoro wa igwa ri tondu tiwa riu ni horo wa tene ri ni ndenda kwaria horo wa ho ri yes bururi u maskado maria manakorwo kuo kana manonekana ri koja twambirie ta hindi ya moiri skado iria ciakoragwo ku cienene muno ni icio cia cukari tondu akiraga ukaigua atiriri factory ri ni akinyire hindi ya guthambio hindi yo kurathambio ri cukari niguo kwambia gwiko atia kurutwo na nja riu kuri andu makoragwo kuria Mombasa na tutigutira tukigweta maritwa tondu kwanage ko thuthuria wira wakoragwo wa gucaria ma warehouse strategically gucaria ma warehouse na tongoria cio anene onaga muimite kwanja ta gicwa-ini ri mahuthika na maundu macio ma gucaria ma warehouse yes we no wacaria ma warehouse ri indo cia kingiha muno ri ukaigua mundu ni arugamire giti na ngo andu ingi acio muimite naku ukamenya ru cukari ri tondu ni kindu kirahuthika o muthenya na ti kindu gingiuka gikiigwo handu kiage kuhuthika na nikio na nginya na ngatheti ikiwaririria ari headline ya mbere tondu ona wenda kuhutia ngoro cia andu ni horo wa cukari na nikio na nginya ona uri urokite ukaiga ona ukuthika ukaigua no adisapire na kwa tuka ti cukari ki ti cukari mwega ukeuria atiriri ithe ici ciuka cikahigo na uigua na ihiga ukahinda kanene meri tene 5 ona kuringi ukuigua cikuhigo mwaka ati ni guthambia riu ikakao gacira kandu aya mari thirikari ni ga corruption ga kurehe cukari ko ni guthambia kia fiu mako tari gwika atia tondu karigwa atiriri technology tondu ni ukire muno na maundu makiagira ri murarega kugura machine iria cikuhota kuikiruta wira o thuru niki murendo machine iria cia tene no cio murenda citure kundu kuriku kuguo kona atiriri andu aya matire genuine ni ureigua ni atiriri uhoro uyu ukiariririo uguo roka ri uhoro ucio ndui na o mathini ni waguo hena kaundu kangi kahithitwo na tondu ni tugikoneta tugikoretwo bururi-ini uri ni tuonaga uria gathiaga riu ni cukari andu marenda guthondeka ki marenda guthondeka indo na andu na riu ucoke umenye atiriri riu cukari kuma cingi 500 ri sure ri 500 ona uri wakinya hau bei thini wa bururi uyu graph ri coretwo ironania ukoretwo ri 155 reke thome January wari 155 per kg February ukigwa na ciringi cigana ona ugiuka 147 ukiwa haisha March 157 April ugiuka 160 kuma 160 to 211 double gitumi kinene ni twambe turore cukari ucio kira kiratuma iguru wa bati uguo ni twambe tumenye umani ati arimi aria maturumagira cukari ni magire kurehwo yes na rira macenjirie mirimire yo gutire Ministry ya Agriculture ndiaciririe ati no icirie kuretwo kuruta igwa na magithi nginya kuu kumeraga to nginya muhandage igwa mucenjie no muhande avocado na muone mutekore rika passion ile gucoka itufuate twaga kuhanda igwa tutiaroria long term so kira giacokire gigucoka gutuhura thutha ri tutiaroraga na tutiendagia cukari ngwiciria uria tuhandaga Kenya migo ile tuhandaga Kenya cukari tuhota ku produce tuti exportaga tukoragwo ni tukoragwo kiria gitagwo mukona tukoragwo tukirira tukinywa cukari icio ithu enyewe so riri andu acio ainge macenjirie murimire iganda igethii hingitwo noguo na ithu turaga cukari koguo ni tukwenda gukorwo tugeciria Kenya kiria kiuma ni twehunagia cukari na Kenya kiria kiuma tugatwara nja ni indo iria huritwo muno murimi tu wa kumurona tutigutiga gutinda tukinegena na tutige gutinda tukirohoro wa fertilizer twagire kwamba kweo kiria kia na ihenya ni irio cia na ihenya nigetha twetere irio cia kiati tondu ngira kahua niko karaheaga andu bia oka macani kiria kigituheaga besha Kenya ni thayo tondu turiaga thungu aria marauma na nja magoga kuona indo iria ciguku no tungithii ugo turathie ni turona uchubi tugithie the
na noguo tugukorwo tukiarĩrĩria ũhoro wa cukari. Kwandĩka cukari ngathĩti-inĩ nĩ kuoneka nĩ ĩtuĩkĩte disaster, tondũ ti andũ aingĩ marahota gwĩkinyĩria mbeca icio cia kũnyua cukari. Nĩ andũ aingĩ maranyua ndubia. Arĩ mũtongoria ugaga atĩrĩrĩ, ũngĩenda gwatha andũ rĩ thĩinĩ wa bũrũri rĩ, reke mahũte kana makorwo na kĩrĩa. Rĩu ngarora ngona atĩrĩrĩ, thirikari-inĩ ici citũ nĩ ta ciũkaga na maũndũ ma rĩrĩ, gũtirĩ ũndũ wagĩrĩire kũbauru. No ndĩna kĩũria tũtanaingĩra hau, wagĩrĩire kũbauru. Nĩ muonete ngasi nĩ ĩgwĩte? Tona korona nĩ tukĩarĩria ngasi nĩ kĩndũ kĩhũthĩkaga mũno ta cukari, nĩ ĩgwĩte. Ngasi nĩ ĩgwĩte, no mũtũngi ndĩroragwo. Tondũ rĩu nĩ ndĩrathire wiki ĩrathirĩte twendagĩrio ngasi 3,000, rĩu nĩ ikũrũkĩte 26. Ũcio mũnene mũtũngi mũnene wa 13 kg. Gaka kanini rĩ kwĩcia nĩ gakinyĩtie 1,000 rĩu. Nĩ karauma 1,000. Nĩ ngũu. No ndĩrona ũndũ ũcio ũkĩarĩrĩrio. Ndũrarĩrĩrio gĩtũmi kĩnene ũrĩa tweritwo gũikũrũka rĩ, tiguo ikũrũkĩte, ĩngĩkinya hau no ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio. Reke tũtuĩke atongoria arĩa mekuo na arĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa mawĩra mamwe, reke tũrute wĩra mũno, tũtige kwaria mũno, tondũ tũngĩkorwo twaria mũno, wauga ngasi nĩ gũikũrũka gũke 500, ona ĩngĩikũrũka na ciringi igana ĩtakinyĩte 500 rĩ, andũ no mekũnegena to marenda ĩkinye harĩa waugire. No ko yerĩtwo nĩ gũikũrũka ĩkinye 1,100 ĩcoke ũke 1,000, ũndũ ũcio ũngĩrĩ ngathĩti-inĩ mbere. No kĩũria kĩrĩa kĩnene rĩ ũtoguo ũroria rĩ, twambaga kwamba gũcaria kĩ? Twambaga kwamba gũcaria gĩa kũrĩa. Ona wamba ona gĩa kũrĩa ũcoke ũcirie ũhoro wa mwaki. Ũcoke ũcirie ũhoro wa mwaki. Na rĩu nĩ ũndũ thĩinĩ wa African culture tũkoragwo nayo rĩ, tea house nyingĩ mũno cikĩhũthagĩra ngasi. Koguo nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ, no hage gũkorwo na impact ĩyo kĩ? Kĩrĩa kĩngĩkorwo na impact nene mũno, tendia mũtu ũmũthĩ ume ciringi 100 kana 90. Ona ndũngĩona hendia-inĩ ĩgĩkuhĩria ya cukari. Kana gũtirĩ inegene rĩa thũkũma. Tũtirĩ twaigua ona thũkũma nĩ cikũrũkĩte na waru. No kĩrĩa andũ marĩaga mũno nĩ mũtu. Nĩ mũtu. Na ndũngĩrĩa thũkũma ciĩika no kuga ndũnarĩa. Na mawaru, chips rĩu kwanja nĩ ĩrendio mbere. Nĩ bei nĩ ĩgwĩte ya chips. Tondũ ndĩrona tarĩ tu wendete mũno. Waru irĩ thĩ. Ndĩrona tarĩ tu wendete twaru mũno. Tũkaga na mbaru. Nĩ igwĩte no mane atĩ mũtu ũrĩ igũrũ, na wanakĩgwa no kaĩ wagĩikarire shelf-inĩ thikũ cigana ũna. Tũgũthiĩ na mbere gũkĩona, no reke tũcoke page 5 ngathĩti ya The Daily Nation tukĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ngathĩti yauga the president has flatly rejected calls by the opposition to include the cost of living as a major topic to be discussed in the bipartisan talks. Ĩyo nĩ ũndũ ũrĩa mũrakorwo mũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ high cost of living. At a glance, what the two sides plan to raise at the negotiating table, Kenya Kwanza is used for discussion. Maya nimo mendekithia ma Kenya Kwanza, kũrĩ ma Kenya Kwanza na kũrĩ ma Azimio. Ũndũ wa mbere Kenya bia ma Azimio. Azimio marauga atĩrĩrĩ, escalating cost of living, inclusivity, audit of 2022 elections and the bipartisan reconstitution of the IEBC, accountability and responsibility for the brutality and abuse of human rights of protesters, respect for the autonomy and independent political parties. Ngona ici ciothe nĩ irathi kũingĩrana, no ũhoro wĩgiĩ cost of living Kenya Kwanza tũgakĩona hau ndĩrahutia, hau ndĩrenda harĩrĩrio, ndĩrenda haingĩrĩrwo. No mena mendekithia marĩkũ? Reconstitution of the IEBC, implementation of 2/3 gender rule, entrenchment of the Constituency Development Fund CDF, na ũhoro wĩgiĩ mainie na embedment of the office of the Prime Cabinet Secretary. Haya, ngona atongoria aya a mũng'ethanĩro nĩ maretha rĩu andũ arĩa magũkorwo magĩtongoria mĩiguithanĩrio ĩno kana mĩarĩrio ĩno. Mũndũ wa mbere nĩ Kalonzo Musyoka, mũndũ wa former Defense Cabinet Secretary Eugene Wamalwa, oro hamwe na minority leader mũndũ gwĩtwo Wandayi Opio, ona Malindi MP ho. Naguo mwena ũrĩa wa Kenya Kwanza thirikari-inĩ ona nĩ marabanga timu yao, no gwakĩrĩkana ũrĩa ũroneka gũtongoria nĩ Prime Cabinet Secretary mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi na Kimani wa Icũng'wa. Mawoni manyu nĩ marĩkũ megemainie na ũhoro ũyũ? Mawoni maũrĩa mawoni maitũ kĩndũ kĩa mbere ingĩũria atongoria aitũ o a mĩena ĩrĩ, ũkwaranĩria ndigwĩciria nĩ gũkũrehe
wĩiguano ũrĩa wagĩrĩire hatarĩ mũndũ gatagatĩ kao. Nĩ magĩrĩire gũkorwo na mũndũ gatagatĩ kao wa kũmaiguithania. Wa kuma na nja kana? Wa kuma na nja ona kana mũndũ ũthomeire ũhoro ũcio wa gũkũ. Na fare sauga ti suluhu. Nĩ araga suluhu. Tomeku rĩ ona tũngĩa kuma nja rĩ ngwĩciria nĩ gũtuĩkĩte na wĩirano na atongoria tũkariganĩrwo mũtongoria no mũtongoria kũringana na harĩa ũrũgamĩrĩire. Tau mĩario-inĩ twĩna mawakiri gũkũ mangĩkorwo makĩiguithania mategũkorwo mena yo yothe. No rĩrĩa tũnengerire o atongoria aya a siasa kwarĩrĩria ũhoro ũcio nĩ gũkorwo kwĩna itherũ. No kũngĩkorwo na mũndũ ũthomeire ũhoro ũcio wa kũmaiguithania akorwo wĩ gatagatĩ kao, tũtige kuga tũkuoya atano na aya atano tũikare handũ. Nĩ kwagĩrĩire gũthurwo mawakiri marĩa megũkorwo hau makĩiguithania na macoke mekĩre maũndũ marĩa meho mbere. Tũtikũregana ma IBC tondũ nĩ ũthii wa na mbere na kwa kũrehe gũthura andũ acio. No nĩ twambe tũingĩre harĩa irio-inĩ. Manifesto yao ya Kenya Kwanza ĩrĩa yekĩrĩtwo tondũ ũndũ ũrĩa wĩ igũrũ korwo nĩguo wambĩte kwarĩrĩria ũhoro wa irio. Wambe warĩrĩria ũhoro wa irio tũmenye nĩ kĩĩ gĩgũikũrũkio na tũtirarĩrĩria indo nyingĩ cikũrũkio. Kĩrĩa kĩrĩagwo nĩ andũ aingĩ o mũthenya nĩkĩo kĩagĩrĩirwo kwamba korwo gĩgĩtĩkwo ta emergency nĩgetha ta mũtu ũngĩikũrũka ngwĩciria andũ no marigwo nĩkĩĩ kĩngĩ ona cukari ũcio ũngĩigua wĩna goro tondũ ũgũtuĩka nĩ kwendera gwa kũnyua cukari nĩgetha mahote kwarĩria maũndũ mau mothe mahetwo gũtũ nĩ andũ. No tũngĩmarekereria meika tũkuga no ũrĩa maragia kũrĩa makanitha-inĩ ndĩ monaga nabathi handũ nja na gũtigũtĩkwo serious. Nĩ gũkwenda okorwo matikũhota gũtũmĩra mawakiri maitũ nĩ matũmĩre andũ acio kuma na nja au kĩmaiguithania. Ona thĩna ndĩrona mũnene hau rĩ harĩ andũ mateire moral obligation yao ya kũnyitithanagia bũrũri ũyũ na nĩkĩo ona maita maingĩ tũrathiĩ tũgakora mathĩna macio. Andũ magwĩtwo andũ a makanitha kanitha tene ta ũngĩrora andũ metagwo Bishop Muge, andũ metagwo Nzibi Mwananzeki na arĩa angĩ na agĩtarĩ nĩ makorwo me front line mũno na nĩ mathikagĩrĩrio mũno. Ona makanitha ngĩaririe mũgambo thirikari no nginya ngĩkĩrĩa atĩa no nginya ngĩiguire. No mũthenya wa ũmũthĩ ona ũrona nginya na Bishop ta hĩndĩ ĩngĩ mũheria rĩra kwaria ũkaigua no aracokerio nĩ ateti tondũ andũ nao nĩ makinyira handũ makĩaga ũhoro ũcio thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao atĩ ndũrona your brother tarĩ your brother, ndũrona your sister tarĩ your sister, ndũrona thoguo tarĩ thoguo. Nĩ tondũ no ona kũrĩa icagi-inĩ mũthuri angĩarũgamirie aria andũ othe no gwĩka atĩa no gũkira makiraga. Rĩu kĩndũ kĩu anga nĩ gĩathire gĩkĩũraga thĩinĩ wa andũ na nĩkĩo ũrona rĩu bũrũri naguo kũhana ũguo. Gũtirĩ na njĩra ĩngĩ njega tũngĩhota kũhũthĩra tiga gwĩta mũndũ wa nanja, mũndũ wĩna igweta ta ũrĩa Kofi Annan ekĩte atĩa okĩte mũndũ wahota kũrora nginya to gũkũ Afrika mabũrũri mothe matha nĩguo ona arũgama na mũgambo mũngĩregana. Na nĩ rĩu Kenya ti isolated thĩinĩ wa mapu cia dunia. Koguo rĩu mũngĩũka rĩu mũndũ ta ũcio nĩkĩo ona magĩũka ona kĩrĩa gĩtũmaga one makĩreho mũno rĩ nĩguo mĩario mũkwaria rĩ dunia yothe nĩ ĩkĩte atĩa nĩ ĩcũthĩrĩirie. Koguo mũngĩregana rĩu na matua marĩa mũngĩtua rĩ nĩ mwambĩrĩria gwĩkwa dunia nĩ yamweherera. Na nĩ njũĩ thirikari ĩno ona andũ arĩa othe marĩho matingĩenda gũkinya handũ harĩkũ. Nĩkĩo ũrona nĩ marataru andũ a me thirikari-inĩ nĩ marega mũno maũndũ macio ma gwĩka atĩa ma kwaranĩria me thirikari-inĩ. No kwĩna mĩario mĩingĩ mũno ĩrauma na nja. No harĩ ũndũ ũngĩ naguo twagĩrĩire kwamba kũhutia na hutia ũhoro wa presidency tondũ hau nĩho ndĩrona nĩ tũratera ikinya na tũratera ikinya rĩrĩ president witũ rĩ anga ndarauma kahuti-inĩ ka andũ aya yake na kahuti-inĩ ka political party yake na political na maũndũ ma siasa yake nĩ agĩrĩire amenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathurwo watuĩka president no karebu ĩngĩ ya igũrũ to Kenya. Wa mbere kwĩrĩa magũthurire na matekire atĩa na andũ othe nĩwe thoguo wa bũrũri-inĩ. Koguo rĩu no nginya wambe wehere kũrĩa thĩ wambe ũke gũkũ igũrũ wambĩrĩrie kwaria ta kĩ ta mũnene wa bũrũri. Ona wahota gũkonka rĩ maũndũ macio na respect yo rĩ bũrũri-inĩ rĩ haha igũrũ rĩu nĩ gũcoka wambĩrĩrie gũcommand respect ya na gũkũ nja. No igua rĩu ũrĩa rĩu icũng'wa mararia na ndĩndĩ nyono na Gachagua rĩ rĩu ndagĩrĩirwo gũkorwo rĩ thĩna wake
no we ni mu ari guku iguru wa gwika atia no ru ngona atiriri ndaharahota kuma ki ndaharahota kuma kachumbari ni gaka kahaha thengio ndina kiuria ringi na ni mukunjokeria twambirire na mundu gwitwo Moses na Faris ni ugutwira hari mundu wiriga gukorwa akinjira o haha tukiaririria tabarire eno Igaguriro president thina uria munene aiya gukorwo ni undu hatire na andu aria magire within sako ciake cia kumutara nioire ateti akimahe kinyagia ite cia executive kirora ta mundu ta Moses Kuria Aisha Jumwa andu maumire otetini ona thaisha rigicirio no ateti munini wake no muteti ndwe difference ya muteti na mutongoria ndikio ineriko no ni andu mari kuria ateti ni aria magikiaragia muno magikihuraga mweno magithondekaga mweno uyu no kona arigicirio na mena yothe kwambia deputy goka akimaniwa icongwa ADD guthie cabinet secretaries oro now no andu makiumite ite-ini icio cioteti tukwenda gwiciria he kaundu kamwe akoretwo Kenya tugithie nako okuma hingo ya Moi rä ikarire gĩtĩ-inĩ mũno tutire tweherie hakiri icio ciarĩho ona twacenjia constitution ya 2010 Kibaki aingĩra nerirwo nĩ kwagĩire andũ aingĩ metagwo mũrũngarũ makĩanjia kuga tutikwenda andũ arĩa marakuhĩrĩirie mũtongoria wa bũrũri ũcio ũrarĩ ho kahinda-inĩ kau kũrakinya ningĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta araingĩra nake araingĩra na ngurubu yake no na thaa ici nake mutongoria wa bũrũri ũrĩa araingĩrire aingĩrĩte na ngurubu yake tugakorwo tugĩciria hingo ciothe twĩ siasa-inĩ nĩtũkwenda andũ makorwo makĩeheria ũhoro wa mataũkwo he hingo ya gwetha gĩtĩ na he hingo ya gũikarĩra gĩtĩ hingo ciothe mutongoria wa bũrũri aikarĩra gĩtĩ nĩtũronete Uhuru Muigai wa Kenyatta aikara second term nĩ aracenjirie na gucenjia gwake augire aheane wira kuringana na kiria we uthomeire kana usoefu waku wa kindu kina nigetha tuone kana tukudeliver ka turute bururi witu hari uri no riu tungirwa thaa ici mutongoria wa bururi aingirire araheanire ni gu compensate andu kuringana na wira uria mararutira na ma compensate matireciria no methe wagiriru na njira iria ciagĩrĩire maragerio kugitira mutongoria wa bũrũri niwe riu munene ni kuga hati ari andu mari na uigĩrĩrĩki thirikari-inĩ ya Uhuru matangĩrathire na mbere gutwarithia wira thirikari-inĩ mari kuono nikio ndauga nitwagire gucenjia politically na utongoreria witu tondu ndurenda kuoneka na wathie kuhutia mundu uria wari mwena uria na atwarithagia na njira iria yagĩrĩire no wathie kuhutia mundu uria uraguteithiria neke tucirie turirikane wathurwo mutongoria handu wathurwo mutongoria represent andu acio aria maguthura na aria angi mararemirwo gukinyia kura ciao ri mwamera metere hingo egi tuigire wira tukunje igoti twikire gambuti twajie kuruta wira tutegwiciria maria mahutuku thina uria twina gutha ici ni atongoria aria meho mahetwo mawira mundu ahetwo CS urugamire ministry fulani no urarangira mutongoria wa bũrũri na mutongoria wa bũrũri ena andu aria maramurangira me kuria National Assembly na Senate no ti kumurangira ugu mumuiguithie uria andu aya mangiteithika inegene rithire no ni twagire gubuata raini iyo na thina uria twinaguo wothe ukiire hau ukaingira nginya tukaga gitio tukaga kuheana itio ona pastor makinya hau kwina bishop na pastor mararorana we uhunjĩtie nginya na ti mĩaka urona mbeca cigana tukaiga maundu mau mbere na ngwĩciria Ngai nĩho akinyĩtie akarakara tukanjia kũrũa kuone twagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya wĩigĩrĩrwo waku nĩ ũrĩkũ na tweherie siasa rĩu maundu maya maratuĩka marĩrĩrio matirĩ maraikana ũthũku kwarĩrĩria tũngĩthikĩrĩria taira utingĩaga magavana ta matatũ mararirie utingĩaga ma MP mararirie na ti kwaria gũthondeka nĩ gũcocera nao Azimio magĩũka kuruta press conference yao niona maramiruta mena bitterness nikio tũrauga nĩ hagĩrĩire gũkorwo he mũndũ gatagatĩ tondũ andũ acio mangĩrekanĩrĩrwo tũrona ta mangĩrũa na matirarũa nĩ ũndũ wa maũndũ mao ona okorwo he kĩndũ marenda marĩrũa nĩ ũndũ wa ithuĩ na no tũramerorera gũgatuĩka ũngĩona kwagucanio ũguo aya mangiuga maumĩre ũyũ angiuga nĩ ekũrega mĩario ĩngĩ ndĩagĩrĩire kwario kĩng'ang'a-inĩ yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩarĩrĩrio maikarĩte asante bwana mwe
Harĩ na thĩna ũmwe mũnene mũno wĩna thirikari ĩno. Na thirikari icio cikoretwo hau kabere rĩ, na thĩna kau nĩ mageretie gũkorĩra hanini. Mũndũ wĩtagwo secretary to the cabinet rĩ, tau twakoragwo na Mũthaura na Kĩnyua na arĩa angĩ, acio nĩ andũ maraicĩte kuma civil servant, magoka haira kĩa wega kinya to the peak. Ambatĩte na experience. Ambatĩte na experience. No rĩu ta rĩu ũrĩa twĩna ketha ici rĩ, Kosgei nĩ mũteti, akoretwo ũteti-inĩ, agoka maũndũ. In fact, for the first time nĩonire cabinet ũcio wa secretary Kosgei agĩthiĩ kũhingũra iwanda na gũkũ, akiuga ũrĩa makũruta wĩra na kĩrĩa. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu no ta ũrĩa Anthony General akĩragwo kana mũndũ ũgwĩtwo speaker wa bunge. Rĩu speaker wa bunge wĩra wake wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ ũmbunge, ti ũteti. No rĩu othe ũmonaga marĩ nakũ na gũkũ barabara-inĩ, tondũ tũthurire ateti, tũtinathura gũcoka agũka gwĩka atĩa, akũruta wĩra. Rĩu nĩ ũtaguo ũraigua Moi akiuga rĩu andũ othe moimĩra rĩ, nĩ ta kũgitĩra mawĩra mao, matirathiĩ kũgitĩra ũhoro wa mwananchi, ũhoro wa irio, maũndũ maya mangĩ, agenda cia bũrũri. Rĩu mathiĩ kuga rĩu mũtongoria ũyũ waheire wĩra rĩ, mũmũrore mũno, ũyũ no wagĩrĩire gwĩka atĩa. No rĩu nĩ tumĩte hau. Ũyũ ona ndamakire mũno, arĩ na hanga mũno wakitengeraga na hau angahingũraga kĩhĩka ũcio Kosgei. Ngĩrigwo tũkinyĩte haha biũ kĩbũrũri. Rĩu tũkagĩa kabũrũri rĩ, bũrũri twakĩũthondeka na nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra rĩ, mwĩ mawabici-inĩ rĩ, mũthire siasa mũkiuga ng'ani atĩ anga ahana nĩ araikia mahiga na rori barabara. Njĩtĩkĩria nĩ twĩkĩrie tũgĩcokereria nĩ tũkũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩrona kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũgũkĩhutia. Pay us our dues or we won't mark exams. Aya nĩ arimũ magĩkiuga atĩ maiya gũkorwo matikũmaka igeranio angĩkorwo matikũrĩhwo thĩ arrears cia 2022. Na nĩ ndĩrakĩonire ngathĩti cigĩkiuga aruti a wĩra a thirikari merekeire gũkorwo makĩrengwo mĩcara, na arĩa angĩ ndakĩigua kumanagia na inyuĩ maabitha borithi arĩa mũndũ gwĩtwo Faris Mwai atetagĩra mũno na mũndũ gwĩtwo Mwai magĩkorwo makiuga nao nĩ marateta na gũkaya magĩkũrengwo mbeca nĩ thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wĩ igũrũ. O mũndũ nĩ araigua rugarĩ ũcio, no nĩ atĩa tũngĩka twĩ ta bũrũri nĩ kĩhonia tũretha thiĩ na mbere kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Namba itũ nĩ 0794 442 544. Muthingi TV twĩ live kuo ona kana Muthoni wa Wambugu-Nyarari, na nĩ ngatho mũno makĩria tũgĩthiĩ na mbere rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Reke twĩkĩrie ro hanini tũrũgie ithaa rĩa thaa igĩrĩ, citigarĩtie ndagĩka igĩrĩ cihande thaa igĩrĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokanĩria. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũgũtũngana na andũ mĩthemba yothe, anini, akũrũ, akeni na amwe maihoretwo nĩ ihoru. No harĩa yothe gũtirĩ ũtarĩ karũgano gake ka gĩkeno, kĩeha kana matĩna mũndũ anakĩruka. Ta mwana nĩ ndatuĩkire so embarrassed, na hau nĩ ndakorirwe no thũ mũingĩ mũno towards my mom. Ndakĩmenya ngoma nake